Negatho studio na nima uranyamukira kuma mwena wa Posta guku ni Moro county-ini ya Naikuru na muthenya wa umuthi tabarira-ini ya uge waku tugikiaririria ihunduka ria Rigathi wa Gachagua uria nowe mutongoria wa kiama kia DCP guku bururi-ini na ngwenda kwaraniria na ikari nigetha tugikiigue uge wao kuhiriria tu ukorwo gitwira maritwa na hihi ihunduka kana kuhunduka kwa Rigathi murakwamukirire na njira iriku na kana ni muramwetereire akorwo agicoka bururi-ini. Kwa maritwa njitagwo Jeffrey na ndi mutwarithia wa bodaboda haha Posta. Undu uri ngienda kuga ihunduka ria Gachagua na ithuĩ nĩtũrarĩetereire tondu nĩ mũtongoria witũ na no nĩ mũgĩkũyũ na o mũndũ gũtirĩ mũndũ ũrĩa matakoragwo marorete igũrũ. Ithuĩ ũndũ ũrĩa tũngĩenda kuga siasa cia Kenya harĩa ikinyĩte o mũndũ ena right ya gwĩka ũrĩa ekwenda o ta ũrĩa angĩ mena right ya gwĩka ũrĩa marenda. Nĩtũkenete hĩndĩ ya Gachagua nĩtũkenaga hĩndĩ ya Gachagua gũkũ tondu nĩ akipaga thirikari into tondu na maũndũ mau tũraigua maũndũ mau mararĩrĩrio ma corruption thĩinĩ wa mbunge ko Gachagua ararĩ gũkũ ona tũngĩramenyete mbere ya matarĩ mareyumĩria. Rĩu ũndũ ũrĩa tũngĩenda kuga o mũndũ nĩ aheo right yake ya gwĩka ũrĩa arenda na kũhũra siasa ciake tondu ona tũngĩrora president witũ hĩndĩ ya president mũhetũku onake siasa aciambĩrĩirie o tene na o mũndũ ena right ya kwĩendia kũrĩ o andũ niguo hĩndĩ mũgũkinya ndebe-inĩ o mũndũ akenderia arĩa angĩ cera o ũrĩa ũcio ũngĩ arendia cera ciake. Koguo ũndũ ũrĩa tũngĩenda kuga Kenya ĩno ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na right ya gũthiĩ harĩa arenda kana gũka. Nĩtũronire ona ira anake makĩgirĩrĩria ngari ciake gũthiĩ ũndũ ũrĩa ũtarĩ mwega ona hanini tondu ye no mũtongoria tarĩ angĩ na mangĩrarekereirio angĩrokirio wega na athiĩ na endelee na shughuli ciake eka campaign o tarĩ angĩ tondu gũtirĩ ũngĩona mũndũ ũtarenda kũrutwo mahĩtia onake nĩekaga mahĩtia. Na rĩu ũndũ ũrĩa tuonete Gachagua agĩka nĩ kũruta thirikari mahĩtia o ũndũ ũrĩa tũrona nĩ wagĩrĩire. Nĩ ngatho reke nyitanĩre na mũikari ũngĩ. Nĩ tũronire Gachagua mũthenya wa ira thutha wake kũhũndũka ngari ciake ikĩhũrwo kana mũthabara wake ũkĩhũrwo na mahiga na tirita rĩa mbere gwĩcokera nĩ tũkoretwo tũkĩona mĩcemanio-inĩ. Hihi no wende kana ũngĩenda kũria atĩa arĩa maragibanga nyanake cia gũkĩhũra atongoria mũng'ethanĩro na kana o mũndũ arĩ na kĩhoto gĩa gwĩka campaign? Ingĩra thirikari ya Kenya wa mbere ithuĩ tũrĩ bũrũri wĩ democracy no njuge Gachagua arekwo athiĩ na mbere na campaign ciake nĩ ũndũ ona andũ a UDA arĩa maroka gũkũ nĩ tũramamũkĩra ta atongoria na tũkareka marie o mũndũ cera ciake na multi-party. Nĩ tũrĩ na kĩrĩa kĩu kĩa multi-party tũkorwo ithuothe tũkĩheana chance cia mũndũ wothe kũhota kwĩyaria na ku exercise democracy. Na rĩrĩa mũragiria mũndũ gwĩtwo Gachagua arie nĩ tũraigua ũru. Nuona tukogo twanamukira Raila Odinga na andu ari angi na bururi uyu ni witu ithuothe rutige gutinda tukirwo ati ni thirikari anga anake ndimekirwo. Thirikari yagiriire gukorwo ikinyita andu acio na makinyo magoti-ini tondu riria mundu araumira kuhura ngari ciene na mahigari ni ati ni mbica iriku ni bururi wina watho nu uramatumite na ni muthenya barigici undu ucio ni uturakaritie muno na karibu Gachagua. Nĩ ngatho mwĩroreri wa Inooro TV hamwe na Gitonga wa Mbui muri kũu studio. Ucio nĩ uge wa aikari agũkũ mwena wa Moro na nĩ magĩgĩtarĩria nĩ mamũkĩrĩte Rigathi wa Gachagua gũcokereria bũrũri na magakĩenda thayũ ũgĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩrĩ ũteti ũgĩthiĩte na mbere na kwambatĩra. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera ngũhũndũra mwaro na studio thiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku kuma gũkũ mwena wa Posta Moro county-ini ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna.